for the union makes us strong. Solidarity. Ira atongoria a kama kia aruti a wĩra a university cia mũingĩ UASU na arutani a university nĩyo KUSU nĩ marutĩire mũkana wa kiumia kĩmwe kũrĩ thirikari gũtĩa ngirimiti ĩrĩa mekanĩire mwaka wa 2013 kumongera mũcara kwaga ũguo matabanie mũgomo wa kĩbũrũri. Hakuna yeyote ambaye anataka kuja kutuangalia na kutusikiza maono yetu yako namna gani. Ndio manake kamati zetu kuu zimeketi zikatupatia nini? Idhini ya kupeana ilani. Rĩu nĩ magũthĩtwo igũtha thutha wa igoti rĩa macira gatagatĩ ka andĩki na aruti a wĩra kuga mũgomo ũcio nĩ mũgarũ wa watho. Kũringana na itua rĩrĩa rĩrutĩtwo nĩ Judge Helen Wasirwa, riugĩte igoti rĩrĩ rĩaruta watho kũrĩ athitangwo, maabithaa a ngwatanĩro cia KUSU na UASU, amemba, agent ao kwaga kũrũrũngana, gwĩtia kana gũcogera amemba kũrũrũngana kuona mũgomo ũcio ti mũgitĩre nĩ watho. Judge Helen Wasirwa ogire kuga igoti rĩrĩ rĩaruta watho mũgomo wa aruti a wĩra na arutani a university cia mũingĩ nĩ mũgarũ wa watho. Mũgomo ũcio angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ na mbere nĩ ũtanyĩtwo gũthararia mĩhang'o ya mathomo university-inĩ cia mũingĩ gwa kahinda gatoĩkaine. Notithi ya mũgomo ũcio ĩrutĩtwo rĩrĩ mũgomo wa marigitari a thibitarĩ cia mũingĩ ũkinyĩte mĩthenya 40 na gũthararia motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.